rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Ũrathime Ngai ithuĩ na irio ici tũkũrĩa nĩ ũtana waku, tũgĩe na hinya wa gũtungataga wega. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Good appetite. Family when you walk with mahua maya, the grandchildren, yes, and the great. Shukwe maua, alafu the family, matuere, mundu wa mwaki, no okia tuko wira mudharaba. Susan Munori, ukage na handu wa mudharaba. Susan, where are you? Agnes na kuona kuja. Oh, pasawa. Moja. Let's proceed. Get moving.
Wow, mother. Hoy wega ithe muhoreri ma thiini wa rwendo na tha ciaku itathiraga garura nduma ya gikuo ituike utheri wa uturo mweru onania omereru waku kuri mucii uyu wina kieha ona utuike muhonokia witu ona hinya witu turute kuma kuri kieha na nduma ino ya umuthi na ututware thayu-ini na utheri-ini wa uthio waku moruguo mwathani witu Yesu Kristo nia hotire gikuo na njira ya gukua ni undu witu na gicokia uturo ni undu wa kuriuka gwake turweririria tukamuona ringi na riria uturo witu ugathira guku thi turocokaniririo hamwe na ariũ na arĩ a ithe witũ kuria maithori mothe makagirio mathire tukuhoya ũguo nĩ ũndũ wa mwathani witũ Yesu Kristo twina wĩtĩkia thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩ tũkũrehe na gĩtĩo mwĩrĩ wa mwarĩ ũyũ wa ithe witũ ti Gladys nĩguo ũthikwo nĩ ũndũ wa ũhinyaru ũrĩa ũkoragwo na andũ othe rekei tũhoe twina wĩtĩkia kwĩ Ngai uria uheaga muoyo kuri indo ciothe niguo akariukia mwiri uyu muhinyaru autware ugima-ini na ngwataniro-ini ya theri
Ngai aromuhe ituĩro rĩa tha na amuohere mathahu make mothe. Kristo mũrĩithi ũrĩa mwega aromũtwara mũciĩ-inĩ ũrĩa wa thayũ nĩguo atũũre na thayũ hamwe na Ngai witũ, na arogĩa na gĩkeno gĩtathiraga hamwe na Ngai witũ na mbere-inĩ ya Ngai mũthamaki wa tene na tene. Mwathani witũ Yesu Kristo nĩtũĩ atĩ nĩtũĩ wega atĩ mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa waikarire mbĩrĩra-inĩ nĩtũmĩte mbĩrĩra ciothe cia Kristo arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru. Ningĩ nĩtũĩ atĩ mĩĩrĩ yao nĩthikĩtwo tĩĩri-inĩ na nĩũkamĩriũkia rĩngĩ na o ta ũrĩa we wariũkire. Ĩtĩkĩra atĩ